Muthingi TV ni twacokereria na ni wega guthi na mbere na kurumanira hamwe na ithuĩ rucini ruru thaa ici uguo ni thaa ithatũ ikahĩtũkia oro ndagĩka ithatũ na ni twacokereria ikereka-inĩ ritũ rĩa gatatũ na rĩa mũthia rĩrĩa tukoru tugitiriha tabarĩra itũ ya muthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ andũ arĩa othe mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ na Facebook na nĩ ngũkorwo ngĩcithoma gwa kahinda gatarĩ haraihu, koguo we ũtakĩrĩ ũraingĩra kũrĩ mwena wa Facebook ĩtĩkĩra kũingĩra kũu na tũrakinya kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe ũkĩoe kana ũkĩoe kamweke gaka gũkorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku ũgĩtwĩre ũratwĩrorera wĩ noriko na maundu makihana atia kuma kuria okiri turaria rutokana tukagutiriha na maundu matatu. Wa mbere ni twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa tungiuga nĩ andũ arĩa megwĩtwo ma CAS na mũrutĩre wao wa wĩra na ũrĩa ũkoretwo ũkihana na ningĩ ũkuhana atia kaundu kau no kũhutĩrĩria. Wa kerĩ ni twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa thirikari cia county nĩcio ciũĩkaine ta thirikari cia matũra gatagatĩ ka national government na county government. In fact mũgomo ũyũ wa marigitari kwĩrĩkanĩte atĩ mamwe ma maũndũ marĩa mendeka kana makorirwo makĩendekithia nĩ maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyanĩrio nĩ andũ arĩa moĩkaine ta the county government. Na riu tucoke tururanie ũhoro wĩgiĩ ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na makĩria rĩrĩ ithurano cia kĩama kĩa UDA iconekanĩte gũkorwo igĩkĩambĩkwo gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu ningĩ gũgũcoka kũhana atĩa. Ndikĩrĩ gũika gũkũ studio ngĩrĩ na andũ arĩa tũrakĩaranĩria na rũcinĩ rũrũ na arĩa tũngĩkiuga nĩo atongoria arĩa tũkĩrĩ na rũcinĩ rũrũ tũragĩthiĩ na mbere na gũthathaũra maũndũ matiganĩte. Nĩ twacokereria na nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ na hatakĩrĩ nganja rĩho ngakĩmũnyita ũgeni o rĩngĩ. Mtetezi Gĩtũki haha ũhoro wĩgiĩ kana haha twatigire ũhoro wĩgiĩ ũrutĩre wa wĩra wa thirikari cia matũra na thirikari nene. Nĩ tũgũthiĩ ũhoro wa devolution na makĩria no tuge devolution hĩndĩ ĩrĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie nĩ yarehire project nyingĩ mũno mashinani ona thengia ya maũndũ marĩa monekana gũkorwo magĩkĩonekana. No nĩ tũranie atĩrĩrĩ, KJ nĩ mũmbunge wa gũkũ guciria nĩ ngathĩti ĩrĩkũ? Nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ingĩkorwo itahĩtĩtie. Nĩ mũmbunge wa gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, na KJ nĩ arũgamĩte akaonekana gũkorwo akĩorota na njĩra nene mũndũ gwĩtwo governor kumanagia na mũrutĩre wake wa wĩra. Page 10 nĩ mũrĩkĩte ũhoro ya ngathĩti ĩno ya The Standard na makĩria magakĩmwĩra atĩ ungumania nĩ wĩingĩhĩte ũruti wa wĩra wake na rĩu ningĩ nĩ kwagĩire na ciĩranĩro nyingĩ na rĩu ningĩ nĩ aremetwo gũkorwo akĩhingũra indo iria tũngiuga nĩ sewage na indo ingĩ itiganĩte iria tũngĩkiuga irũgamĩrĩrwo nĩ county. Kũrĩa county-inĩ ya Kiambu maũndũ maya ti mageni, twanona na president yũkĩte tukona ambunge magĩũkanĩrĩra na njĩra nene mbere ya president na magĩũkanĩrĩra na governor nginya handũ hakinyaga tũgacoka kũrania atĩrĩrĩ interest ici cikoragwo iciake nĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ nĩ mũrutĩre wake wa wĩra ũrahũrwo nĩ tabarĩra itiganĩte itarakinyanĩrio. Nĩ tũgũkorwo ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo affordable housing itikinyanĩire kũndũ kũngĩ tondũ ambunge marenda ihĩtũkio na magavana marauga itigwakwo mũgũnda fulani, mũgũnda ũcio nĩ wa gwaka kĩndũ fulani. Ũrutĩre wa wĩra wa thirikari cia matũra ũngĩũrankia atĩa gatagatĩ ka thirikari cia matũra na rĩu ningĩ andũ megwĩtwo kana na thirikari nene? Ũhoro wa ũngĩũrora rĩ to ũrarehwo nĩ KJ nĩ ndĩrawona Kiambu mũno na niĩ ndĩreciria kwĩ andũ mena interest ciao na mũno me mwena wa members of parliament tondũ wa rĩrĩ njuragia member of parliament raini ya governor rĩ moranagia kĩ andũ arĩa magĩrĩirwo ku oversight the governor are the MCAs nake MP rĩ oversight president. Koguo KJ mbere yoke gũtwĩra governor atekĩte rĩ angĩratũheiria itekĩtwo nĩ Ruto ndĩreciria ararũa mbara itarĩ ciake and I have seen it. Tarĩu niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Limuru urona mũmbunge wa gwitũ wĩtagwo engineer Kĩrago akĩrũgama akambia kũhũra governor wa Matangi nowe mawĩra marĩa agĩrĩirwo kũruta barabara iria agĩrĩirwo gũthondeka ndathondekete no nĩ arathiĩ akauga MCA gabarabara gaka ndũthondekete wega. Ndĩreciria andũ aya kwĩ andũ mehithĩte thutha wao mena interest cia gĩtĩ kĩa governor 2027 otherwise mtu afagie kwake. Na nĩkĩ kĩratũma mũndũ ambie bara ici 2024? Marenda mambe destabilize governors ambe ateba atĩrĩrĩ mtetezi Kiambu tũkoretwo na magavana igana aingĩ na bara kwanja ta Kiambu bara ndĩthiraga na
You see, I don't understand twari na gafogo yarikirie tukigira mundu gwitwo Waititu Waititu kirikie tukigira mundu gwitwo Nyoro Nyoro kirikie twina mundu gwitwo Kimani wa Matangi Kimani wa Matangi ri makampaignaga na mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa makampaignaga na ucio urakiwa ni engineer makampaignaga na andu ingi muno aria mari mwoho wa United Democratic Alliance right now nio maramuhura what is not eating nikigitara twina mundu haha waiga na wa UDA my brother ne gutwira bara ici ne cia KUDA todo abunge ya UDA no mara fight governors a UDA and it is in Mount Kenya muno haha Kiambu na riu bara yo ne yathie ko ne yambia kuingira Nairobi good na andu aya ari wathikiriria kwi andu mametaga micemanio tuku tariu ri governor wa Matangire ti atenie de supporter wake no njuge atiriri yes ndi supporter wake na ndimuhuraga no njuge aheo time na haria ekuremwo ni wira ri the MCAs are there nimekumwira kumoversight no mubunge ndungithi ku oversight governor KJ ri ni atwire niki kiratuma mathina moneke national government not county Wachira that is my take tucokeri hau Gikuyu we yari mugi muno na hena maundu ugaga atiriri cia mushiti somo good na nima hena gathina no ngoda kwamba kuonia mwana kuria Mugikuyu mwenzangu hawa kuria Emuru ati kiongozi mtetezi Nairobi ye inawaka mahaiwaka maundu maria meretheirwo ni Sakaja niĩ ndire mwike wa kura wa Nairobi no nĩ thiaga Nairobi omenya tano nĩ ngoragwo kũ haria Kwera Road handu twitaga Crown 3D gũthondeka signage 3D signage na 2GD tukĩtha sumeta waruko prospects na ingi maundu maya muonaga ta ritwa riu thutha wa kuriga rũro tukarithondeka rĩ 3D na hau ũguo nĩ tuthumbũraga muno na kanjo na hatirĩ kĩndũ tutekĩte Nairobi haiwaka no ndĩrauga MCAs MP president ere Sakaja oma ati Nairobi mundu ni mkuma aingira ona Sonko ri ndona gatoe kuma ni engineer ni aruta wira mwega muno bara ici cia nini ndathikiririe miario ya Saka ya MP KJ na ndora geranegena niki no ndiracoka ndirathikiriria point by point auga atia drainage ni aruta wira ndiraruta wira good garbage ni arogetwo asa na besa nisari wa garbage haria CBD haria twagira ngari cia guka guku ni njoo ya Kimana rimuda na kigira tauni tura mararutire cabros Nairobi atene kwa kamaraka mararuta kwa gwodu gwothe commercial wikuru kwa nginya kwa makima matiri masia kala ici ni mweri wa mwisho ni mweri muno wa thira na magiarutaga kamwe na magacokia wirire wothe warutirwo ni Nairobi Metropolitan Service na Badi na Uhuru ni kurorora bura ni tuteithitie no konera giturehe flood ni tuthairirie city ni tuthare bura ya thira Nairobi goko ihana urio irari giko Nairobi haiwaka na ni nguga ona deputy president naingirire na ona kon muri mjabe na yarugama gite kia UDA yabe ifocus na maundu maria yereire andu a Nairobi gioka bara cia MCs cia Kiambu na MPs na kinaki ni mahena gathina na gathina gaka karoka succession politics cia 2027 ugakora mundu ta no ko ndake ni karunguira ne magicamanirie na governor ugakora mundu wothe areciria kurima mwena wake kugucia mwena wake mundu wa 2027 akariganirwo atiriri nigira tukinye 2027 tuna 25 24 na 26 na tutikamuthima na mierio yake ya kuhura governor ya wiho kana kumu support tukamuthima na kile twamuheire arutira Wanjiku wira farafara cia ne representate ithui andu a witu kore twamucagurire kuria bunge agaturehera wi farafara ne oversight thirikari ne registrate tondu macio nimo the three ma MPs good koguo kegorie ikiuria kihuthu mundu huitu Wachira MPs bakirugama gutetia governor ni wega kana ni uru ina depend maramutetie na ground maramutetie tondu murutire wake wa wira ni wega no angiko ni siasa taira cia Kiambu
mararũhũrĩra nturamenya nĩ mĩgũnda mararũĩra ũyũ nĩ ũru no gĩkoni ũrauga atĩrĩrĩ barabara drainage ya gwakwa tondũ ũyũ athi kwĩra kwa ũhuru thoko itarĩ njake ndakomeka kana nĩ MCA kana nĩ MP nĩma barabara ya gũthi kwanyu wende ndakomeka nĩ yao haya uga Gavana Sakaja ni arenda ki hegete arenda UDA one ugoro we hau kwani Nairobi imekosa kuwork wakati tumeapproach nile ziliano cia kuhereria muno cia UDA of course Nairobi ile Gavana Sakaja si mtu wa kwanza Gavana Sakaja ni wa mbere Nairobi na ni tondu no thia Nairobi yeo ni ndirona he maundu marekeka of course no akorwo atachivete match no arahurwo nĩndũ wa gĩtĩ kĩu arenda good nĩ wanyita na kĩo kĩa mbu ũrĩa ũratongoria andũ ya kũhũra gavana wa Matatu nĩ mũndũ nake wĩna ambitions ciake cia gĩtĩ kĩu 2027 yes rĩu rĩbara ici nĩ ũgũkorwo ũgĩciona no niĩ rĩ tarĩu we wĩ mũthuri gwaku rĩ ndũrũgamĩrĩire mwako no nĩ ũramenya mũno atĩ irio nĩ iracura na nĩ mũtumia wĩ riko koguo rĩ mũndũ nĩ arore gwake yes ndũkae kwa line yake no wega kwaria tondũ nĩ makĩnjĩ-inĩ wa Nairobi ndangĩkĩra gũikia mũhwa no nĩ ndĩrarigwo nĩkĩ na nĩ tũĩ mĩcemanio ĩkoretwo ĩgĩkwo tarĩu he mũndũ itekũgweta arathiĩte akoya ma MCA ma Kiambu akoya ta nuthu yake agekaga nao mĩcemanio akĩmaheaga mbia mahũre kĩ mahũre gavana yes you see koguo rĩ nĩ tũĩ andũ nĩ marenda ite na mbara ici cia UDA ndiramenya nĩkĩ andũ matarenda mahe arĩa mekuo kahinda haya good ndĩrona mũndũ wĩtagwo Riz wa Sakaja na mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Patricia onao nĩ warakĩrũgama itĩ cia UDA gũkũ Nairobi makĩnjĩra atĩrĩrĩ ina works ndĩramwĩra ndĩrawaki no nĩ ndamũici all the best mũndũ gũtũmteteithia rũga Nairobi na Uhuru Park nĩ njithĩte nĩũrete pavement yakirwo na Nairobi nĩ ameimprovete na mawĩra marĩa mararutagwo nĩ Nairobi Metropolitan most of those maũndũ mau no marathi kĩmbũri kĩrĩa mtetezi kũringana na ũrĩa Nairobi ihana rĩ ndenda tũke tũingĩre ũhoro wĩgiĩ ũteti wa Mount Kenya kũringana na ũrĩa Nairobi ihana rĩ is it better manned by the national government or is it better manned by the county government national government rĩ ndenda kũgwĩta mũndũ gwĩtwo Badi hĩndĩ ĩrĩa arĩ NMS hĩndĩ ĩrĩa arĩ Nairobi kana nĩ tha ici ĩna county NMS nĩ ndamĩhetũkĩtie na njĩra nene but I want to commend Sakaja tondũ maũndũ marĩa mekagwo nĩ NMS ndĩrona arũmĩrĩrio makinya marĩkũ good makinya Nairobi na work Nairobi work na mekagwo nĩ NMS nĩ twakire thibitarĩ ikumira cigano na moja nĩ Sakaja akĩte cigano Nairobi NMS nĩ yathondekire footpath ndauga ngoragwo Nairobi o mũthenya harĩa Kwela Road nĩguo nini ngimbaga Kiambu kana Nairobi na ngacoka kuma harĩa posta gũthiĩ ũguo na ararutire tũkambũro tũtwe hau na ici nĩ kũrũra rũcinĩ posta gwokĩra atũ ngima gwakwa mũciĩ nĩ ngũkĩhakĩte rangi ndakinya Nairobi kĩhakũra kĩhakũrĩngĩ haiwa hwainĩ nĩkĩo rĩmwe ndĩrakinya mburĩki andũ aya no nĩ ũndũ maingĩrire ũthamaki-inĩ na mbara mweri 27 maingĩrire ũthamaki-inĩ na mbara rĩu nĩwona ũrĩa marĩmanire mweri 27 mũmbunge wa ararĩ magavana wa na nĩ kaunti hakuhĩ rĩu niĩ ona gũgĩtetera Sakaja na wa Matagi no human uchaguzi ya UDA wathira na mũrũgamo wako gakorwo atĩrĩrĩ Nairobi haiwaka nĩ njũĩ atĩrĩrĩ macisi erĩ aratakwo yaragia nao o mũthenya Mũcire wa kũrĩa health Jabegi ya environment ikaraga kana haha Ruiru nĩ aratakwo twĩkaga nao functions nĩ moka nginya kũni support functions yakwa cia Kiambu koguo ngiuga ina haiwaka na ndĩna arata kũrĩa tete nĩ ũrĩa njũĩ cia thĩinĩ nĩ ũrĩa wa maitho ti wa thiomi na gĩkũyũ na kĩuga atĩrĩrĩ mbara ti ũcũrũ angĩkorwo thĩna wake no MPs rora kanya wĩre MP atige kũhũra gavana no tũcoke tũranie atĩrĩrĩ issue based politics Nairobi rũĩ rwa Nairobi river rũhana atĩa rwati rũhana atĩa Uhuru Park no tũrone atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wachira MP rectify governor nĩkĩ na kwĩna MCAs tondũ wathio ground MP athi kũheana CDF basarĩ iria araheana
Wanjiku amwira atiriri barabara ĩno naĩ ndĩraruta wĩra nĩndĩrenda barabara ĩna we wathi kwanyu ndenda kumenya barabara kana nĩ MCA kana nĩ gavana na nĩkĩo ituigua nginya MCAs angĩ and it has been there makira MP we mani tutatetere barabara kana gekirwo rami it is both ways MCAs ni marere MP ni marere gavana maruta na kuma next week utia kona uchaguzi wa UDA tondu mwerethi ni mweri 26 na ndio akotoke haha tu getiriri kana MPs utanagira mtezezi keguri tiriri Sakaja atuika mwikarigiti wake amakia UDA ni guteithia atuike kana gegutwika no wa wira wenda kuga atiriri turari na thirikari irari ku there was Governor Nyoro wale na MP ta Mwathi wale na MCAs why were they not fighting na governor gwende atarutaga wira kai muheshimiwa ta Mwathi arega kuhura Governor Nyoro niki you see todo train yake again andu ne maikaraga thĩ ta atongoria makera atiriri tukuruta no manyitanire tondu tari MP ni okaga ageta MCA na matire raini imwe MCA agacema MP akamwira riu ri ndindikira gabara we hari urakinyeirio ni na ndindiki no aya tiguo marenda aya marenda makari handu makaroka TV ni makaroka ku mageka atia ground makamobilize you see ukoga Nairobi na haiwaka na nimesema tena na nimerudia Governor Sakaja si yeye wa kwanza kuguo ri mambo haya nithu turatunyire NMS wira kana ni thirikari ni rokire magicoka mambia kuga ati kaba NMS ni kina no haya uteti tungiuiga kando turore issue based ugukuhana na tuthime Sakaja tiati ekema kia UDA tondu niwe governor raisi na rasa bado Azimio na UDA no ngirikana ona ena speaker wa national ona yini kwa ina baga ona no restaurant to haga thitini ira bunge ya national county assembly ira na bara nene muno na toyo wa Sakaja hena gathina ke Nairobi na gathina ko ni ka address nigetha Wanjiku witu wi urenda services haria city hall age services Wanjiku witu ekifirai dakarare mai afradeirwo Wanjiku witu mukuru kwa jengai barabara cia kitwo icenda tuka drainage kanini washira na mundu gwitwo mtetezi miaka makiri 13 after devolution no turanegena mai gukorwo makingira nyumba-ini ciandu kiu ni kiuria ngumutigira mundu wina kiha tondu ndigwicire he maundu magitwo ni uko tukiarĩrĩria 13 years after devolution and every financial year county ya Nairobi mbeca iria ikoragwo allocated cia kindu gigwitwo mahuthiro mayo tutatarite iria marogotaga o muthenya that's a lot of money na gwacoka tukaigua ati nyumba ni ira flood nyumba ni iraingira mai he andu marakoma nja more than 10 years after devolution I think ona atongoria ya meeting ni magoro ukoroma how ni magoro ukoroma kirora undu ucio muno tondu we supposed to be having ona ni kaba mamenye kuria mai mau marithiaga ona ikoni demu igwaku mamenye kuria right tugiria atia aya tugire tutiwa Mount Kenya tugiye no turoka turikirie tugika kurikiria athuri ni ngumuria tirire nturari horo wa ithurano cia UDA Nairobi ithurano icio ni guka nginya Kiambu cithie Meru cithie Embu cithie kundu guothe kuria tungiuga ni bururi wa Mugikuyu ndiro tori na mundu gwitwo mtetezi ha ni atwirire atiriri very soon ni tukuna change in shift na especially the Mount Kenya politics mundu gwitwo mtetezi kwambia nawe politically tuhana atia tuthiete atia andu a Kirima politically andu a Kirima ri o to ria ngoretwo ngikwira ni to realize mahitia maingi muno ma gukorwo tutikoragwo na kia tutiingirire thirikari ino na kiama gitu na o mundu wothe o murengo uri ari gutiri andu marenda ta gucokanirira na Kirima ni gigucokanirira ni ngwirite uguo na ngakwira ni tukona Limuru 3 haria Limuru mweri 17 Mei na andu ni mara ona angi matangihota kwiyumiria ni mara support muno uhoro wa urumwe wa wa Kirima good tondu if we are divided ni tukaguthwo so ni ndirona ta future is very promising na no uikona bara nyingi tondu tariu ya methirika ino ona ni kurimana mabe mahura na ithu ni tugucokaniriria bururi marikia bara ari ni wanyita ni magakora haria tuthiathiite tumathongathonge but never again Kirima ikanaria tariu ri na ni he maundu tuonete tukaera andu atiriri andu aya metagwo mundu gwitwo Ruto
na Raila gaikara thĩ manyuanĩre cai. Where will be the Kikuyus be? Hau tuonaga rĩ nĩho tũrĩ thaa ici. Tondũ rĩu ũguo tũhana ndaiguire mũndũ akiuga atĩrĩrĩ haha atĩ ndũgũ ya Ruto na you know these are politicians nĩmetuaga no Gachagua thĩinĩ wake ana amani tondũ nĩ mũhandĩre Mudavadi haha Mudavadi ena kĩama ũcio ũngĩ hau etangura ena kĩama Gachagua witũ ena kĩndũ ndarĩ na nĩkĩo ũrona acokete mũciĩ ihenya Gachagua witũ hana ngwambĩrĩria hau ha itonoka uchaguzi wa UDA ngwambĩrĩria hau ha Limuru 3. Limuru 1 was very successful, it was non-political. Limuru 2 was there, Limuru was there, it was non-political. Wabere ndiraho ya Limuru 3 ĩho non-political. Irehe miaho yothe ĩrĩ oteti arĩ me thirikari-inĩ na arĩa matarĩ thirikari-inĩ tondũ nĩ ũhoro wa kĩrĩma wa kwarĩrĩrio no arĩa magũbanga mu make sure atĩrĩrĩ njamba citũ ciho na to kĩrĩma tu kĩa Mount Kenya East the entire mountain gũkorwo kwĩna Mount Kenya West bado represented tondũ kũya mwatũ kana nĩ ngoretwo ndĩ mwena ũrĩa wa Meru makiuga atĩ tũmahinyagĩrĩria mũno ũhoro wa kĩama na UDA nĩ mũritũ mũno na warĩtũ hiũ nĩkĩ tondũ warĩrĩ Kenya twĩtĩkĩrĩtie gũkorwo na tuama tũingĩ tunini na bũrũri wa our stature okorwo nĩ tũikoragwo na political party act na nĩ wakia kia entrench bado in the constitution ũhoro wa ORPP ũngĩrora mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kũndũ ta China South Africa USA makoragwo na ciama ithatũ nene cia ideology no gũkũ Kenya otoguo agweta na auga ng'ania na kĩama gĩake ng'ania na kĩama gĩake kĩama nĩ ngari ya mũteti ya gũthiĩ bunge no mabũrũri mangĩ marĩa me kĩwango gĩa Kenya na marĩa me mbere kũrĩa Kenya tũrenda gũthiĩ ciama cia ũteti cikoragwo ciĩ property ya Wanjiku until we rework our parties situke property ya Wanjiku tutika we will never get this equation right na nikio thaa ici kĩama gitũ kĩa UDA kĩreka grassroots elections ODM mũno nĩ maranocia nĩ magũbanga ciao nĩ gũ challenge andũ a Jubilee banga grassroots election nĩgetha tutige gũtuĩka na andũ metagwo cartelism arĩa maragĩrĩria mũtetezi haha ateteria Wanjiku Jubilee thĩinĩ tondũ nĩ ingetĩtwo njane cartels mekũrĩa rũgongo na twĩho ha uchaguzi wa UDA nĩtũragĩrĩrie tũi ũguo elections koragwo hĩndĩ ya UDA marĩ na by elections mĩaka mĩhĩtũku twametaga nĩ gwakorwo na men in black mokaga kũraga mathandũkũ nĩtũgeretie mũno kũ make sure atĩrĩrĩ that will not happen na nĩtũkũhoya yatuĩka successful ona ciama ici ingĩ cikorwo na shameless kana uchaguzi utarĩ na maũndũ maingĩ. Do you support Mount Kenya gũkorwo ngwatanĩro ya Kenya Kwanza tũtarĩ na kĩama? Ũhoro wa Mount Kenya gũkorwo na kĩama tũtarĩ na kĩama ndũganda bado ni complicated tondũ Jubilee ĩkuo ũyũ wa Attorney General na kĩama gĩake Moses Kuria nĩ arĩ na gĩake no tũtirĩ na kwatuĩka tũtirĩ na kĩama kĩna maso na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ haha nĩ tũtige gũthondeka ciama tugage UDA nĩ kĩa Ruto kana nĩ gĩa Gachagua kana kĩama kĩna nĩ kĩa Ng'ania tũthondeke ciama. Wachira 2013 nĩ kwarĩ na mũndũ gwĩtwo William Ruto Uhuru Kenyatta arĩ na TNA na ũrĩa yuka na kĩama kĩa URP nĩ kwarĩ na mũrengo ũngĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ODM Ford Kenya na ndio macoka manyitana rĩ Uhuru na mũndũ gwĩtwo William Ruto manyitana gatagatĩ gatongoria na ciama ingĩ they formed Jubilee in the same 2017 ODM Ford Kenya ANC cianyitanire and they formed NASA. You understand? Nĩtũraria tukagweta mabũrũri mangĩ ũrĩa makoragwo na ciama kĩrĩa but those are mabũrũri marĩa tũngiuga democracy is very mature. Now thaa ici ũguo tũraria mũndũ gwĩtwo kĩkinene tinagio nĩ president na rĩu nĩtũkũrora tũrania atĩrĩrĩ magitinia keki ĩno nene rĩ kĩũria kĩa twĩha nĩkĩo tũrorania na nĩkĩo ndacukĩte na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ William Ruto deputy president then president right now nĩathire harĩa he Uhuru Kenyatta akĩmwĩra I have a bargaining power which is nĩ ndokire na kĩama gĩakwa na ngĩũka na andũ akwa correct now we are talking of the Kenya Kwanza coalition. You understand? This party was majorly formed by William Ruto. Hatari na gutida tukirwa maundu maingire is the party leader of the no nita ANC hindira marokire ri
Mudavadi nĩ angĩatigire ANC NASA kana kũrĩa mitigite Mudavadi no ugire ndiguka ndĩwika nguka na kĩama gĩakwa niguo ona hĩndĩ ĩrĩa keki ĩrĩ ratinio the national cake I'll have a share. Mundu gwĩtwo Moses Masika Wetangula akiuga ndiguka ndĩwika nĩ nguka na twanyitana rĩ nguka na kĩama gĩakwa niguo hĩndĩ ĩrĩa keki ĩrĩa gakorwo gĩtinio rĩ I'll be there. Now we are talking of the mountain. Tuna kĩama gĩkĩ tũreta kĩa UDA it is an amaragida kometu a national party but ona makimetu a national party rate 48% ya kura ciumĩte Mount Kenya. Now ithurano nĩ ciathirire. This is where I want us to help us understand. Ithurano nĩ ciathirire na rĩu ciathirarĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu mũndũ nĩ atigwo binafsi na rĩu gĩthurano gĩathira keki ĩgĩrwo metha-inĩ rĩ tũgũtina na kĩrĩa kĩho woka na kĩ. You've come with numbers but where are those numbers? That is the question. Nikiru turani atiriri Mount Kenya ni turafatara kiama gitu. Ni ndĩranyita ũguo. Yes. Na ũguo wothe ugai wacokera mĩario yakwa ĩrĩa ngugĩte atĩrĩ Kenya kiama ni ngari. Na niĩ nĩ ndĩrahoya mũthenya ũmwe tutige kiama gĩtige gũtuĩka ngari ya mũteti ituĩke kĩa Wanjiku. Yes. Angĩkorwo tũgũthiĩ na njĩra ĩyo ya kiama gĩgũtuĩka ngari kĩrĩa kĩratũcokia na thutha-inĩ na nĩkĩo kĩrehaga ũhoro wa tribalism na nginya clashes iria cikoretwo cikuo na which was tried to address by the constitution ikiremo tuka ORPP Act ya 2010 ikikadmendo 2013 ni remeto uhoro cio then we need a party na nitumiario yugituginya ni senator wa kuria Nyeri kuria Rigathi umite na andu igana na kuria Murang'a ne manakiugo uguo noni ihoya riakwa nitugie ciama ithatu inya nene iria citari cia Kamau kana Otieno cicito cithuita Wanjiku. Yes. Ati ithu nĩ tũrugaga atĩrĩ kiama kĩrarano atia timu ĩyo ngari ĩyo nĩ ngatho mtetezi. If at all to get into the imaginary world, if at all atongoria othe nĩ mekunyitana atongoria a Gĩkũyũ-inĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya ũkũhana atĩa? Atongoria Mount Kenya ĩngĩnyitana rĩ ũteti nĩ ũgũcenjia mũno na wa mbere gũtirĩ mũndũ ũgũtũthakia tarĩu korwo tũrarĩ andũ strong yado matari uguo kado gutire hĩndĩ ũngĩronire mũndũ ta president akĩgeria gũkuhĩrĩria Raila atambĩte gũconsult Mount Kenya na njĩra nene. So unity itũ ũrũmwe witũ nĩ ũgũkorwo tũngĩ unite actually ithuĩ na president no tuge no nĩ ithuĩ tugaga ona no tũrũgamie president na hote tũkorwo twĩ united. Uhuru Kenyatta nĩ ekire former president nĩ ekire mahĩtia ma gũtũrehera mũndũ kuma na nja. No juge ni akire mahetia wa mbere juge he never mentored anyone. Yes. No anyita koguo ri hau ni atuikire selfish kidogo kana agikorwo ni jugaga ni abetie ku approach andu approachaga mundu ta Mwangi Kionjori akoywo amurika mundu uguo akoywo he handu hihi agizubaire na timing yake ya gukorwo iki njega tondu we deserved to have our candidate from Mount Kenya. Hado ha gukorwo na candidate utare wake wa Mount Kenya. Alternatively ni arorete ageka mathabu make akona mundu uria ungicida ungihota gucida deputy president then akona Raila niwe wari na masosi ireko icio no riu ri yari Peter Sindwele riu ni ihinda riega andu moke hamwe tondu twaga guka hamwe ona giti kiu kia deputy president ri mundu ndakone tari undu muritu kiore na nĩ tũiguĩte mĩhwa ũkaigua president arũgama auga atĩrĩrĩ serikali si ya jamii moja. Okay, next time nitakuwa na lady agacoka akerwo nĩ arathi agacema Nyanza nĩ aronwo na andũ you see koguo tũtiĩwe harĩa tũretha ici. The president is a symbol of national unity in this country. Ũteti ũgĩtabanio na njĩra nene nĩ twĩrĩtwo gũtirĩ hĩndĩ na ona ngũciria munini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ mĩario it is on record gũtirĩ hĩndĩ mũndũ gwĩtwo president William Ruto makaunanĩra njung'u ĩmwe na Raila Odinga. Rĩu ũteti nĩ ũcenjetie. In fact kwĩrĩkanaga mũthenya ũmwe ũteti-inĩ nĩ ta mĩthenya 1000 ndũmenyaga nĩkĩ kĩrarugwo. Now has Rigathi Gachagua nĩonete kandi ĩyo kana nĩkĩ kĩrathiĩ tondũ wa rĩrĩ ũguo mũtetezi atura nĩ atĩrĩrĩ harĩa rĩrĩ nĩ aronekana nĩ arũgamĩirio andũ. Let me give you a scenario na nimukujira kandahetia hindi ria kurana mathiko ma the late CDF me kuria Nyanza ri I've never seen the deputy president in a very short speech teriari nayo. In fact etirwo podium-ini akiuga maingĩ nĩ tũraririe ira
hindi ya commemoration kana hindi ya kuria me ulinzi. Koguo it is my honors kumere nyothe murugame and we invite the president of this republic of Kenya. Korwo ni tene in my thinking data mundu kiumbe Timothy data mundu kiumbe ri right mundu gwitu Gachagua ni angirane na politics ya kugate horo wigie mundu gwitu Raila Amolo Odinga, yet it is in his backyard. Uguo ni gwitu Gachagua thi kundu ta ku ni ukagira mundu gwitu Raila Amolo Odinga. Turoni etirire Wachira, has Rigathi Gachagua noticed this card iria imethe iguru? Wa mbere gukinyiria ngithi cia njamba itagwo Prince Owen aguthikiria kuria State House Gate B. Thank you. Ajira ni aretorera kuria mitandao ya ukinyanĩria. Asante. Gicokia kiuria giaku. Siasa ni kadi ya patapotea. Wakeri party leader wake ni ugiria tiriri, politics is not a marathon. It's not a tihenya rire hakuhire 100 meters sprint, it is a marathon. Haria turorete no andu no turathiurukana tutakinyitie rita ria mwisho. Na otoguga muthenya umwe ni mithenya ngiri imwe in politics. Rigiji na ngomuthira ritwa riu tari nirio rirakimutua niyo njiguaga mbeu njithi mendete kumwita. Nerorete kandi ciake ciothe akacinyita na guoko agathaka imwe agacihitha. Ruto ena kandi ciake iria nyitete guoko agathaka imwe akahithanira. Raila ena kandi ciake ungirora ngathiti umuthi ni kuuga atiriri Azimio ni maruga gwikwo audit ya accident ya General Ogola tukuhuteti hau ya Republic iko Republic tigo kulingana na private no na dade maro hamwe no mararwa bara inini tondu kuna kumoka hamwe no nginya mera nema ni mamarera nana ni uteti icio kandi ciothe Rigiji nionete na ungirora tiba tuko haho gwe tene turuga gari teira wa Rigiji ta respect gariji yari yodutire kirite ira ayaya ona rinde da bere wenda kwa muti na ndio yes nikihenderari kuranga henderari poa ni kwa iria Ruto good na hata bena be ujithi woman rep wa Kirinya ga Jerry Maina nagi ona hena kuma wakuo the cold handshake. A lot has changed even in the Rigiji side. Onogu aragia na maruru he opposition nitigite igikurikania ni arari kundu kugina mundu etagwa Wajakoya na arauga singo sirangelirie muno ndio ndiko nasema watu wavute ile kitu huku mlima tumekuwa na hiyo shida ya kitu lakini umetuambia ile kitu ni ile ya industrials ndakuita tuongee na ndiko na kasi na horo wa ile kitu nitakuita tuongee uneleze haya maneno ndio tukete emudo embracing kugo kandi cio cirare ho metha ino yaicio na kiracoka gathakoine gake akarora ndina kandi iriku ingikia good na niho turorete atiriri no turi mukuga rucio gukahana atia no tuge atiriri Ruto nebangite Raila nebangite angihota kite kia UDA kana kia African Union kana age ona Ruto ona Rigiji nebangite good na kurikia turarikia mundu gwitwo mtetezi 2027 yes kirima ni gikaria na mwali umwe tondu ngirora ri Rigiji gucoka hau ha Rigiji amerudi nyumbani tondu muruira kwene ndomaga uguo niguo mugikuyu augaga na tondu ni ndirawanora guo ngambia kuona ndariri haria Rigiji megukorwo makinyitana tu na Uhuru tondu miaho ni miri Mount Kenya uria wi thirikari-ini na Rigiji no uria wina ki Uhuru Kenyatta na Rigiji ni ahotete kuhiuka makinya maingi mbere mundu uria ukarugama na Ruto ahane tarahura Rigiji ona ithu no tukamurega by the way turenda Rigiji tondu we witu you see so haria Rigiji mekunyitana uguo na Uhuru maiguithanie manyitithanie kirima ni twathonga ni uguo ati gukorwo na cia no hathira ciro ugakorwo mau ni mathiko magathikanwo tene haya tweterere na nimo Newton munene akiuga say Kimani Wachira mwambie the future is pregnant and waiting for him on Saturday during our Kieni mega event kwika mbona event mundu gwitwo Wachira Juma arutwo the universities and colleges student leaders ona arutwo anyi tugasamania kuria Kieni kuria tugakorwo tukihanda miti 3,000 he murata witu ni John Erio kinyokinya serete gukwetagwo Newton na ni mundu mbeyo njithi ureci horo wa rucio rwitu aruga atiriri mundu othe uhandaga miti ena kioneki gya wikarira kiruru giake gya muti ucio ti muti arahanda na tuthi tuhande miti kuria Kieni that ni part of it korwo i desert nigetha andu ciana njero citu ciroka cikakorwo na
na kiruru gya wikara no tindwe tugathi ku juma niko tugatinda niko mugatinda na nikukira andu othe anyiri student leaders othe arata itu tugasemania nyiri tuhande miti no tatu turugire atiriri we are part of the solution but not always complaining tuthikuria nyiri tutuike part of the solution ya economical conservation na ngatho muno Newton ni gutororera na gukinyia ngithi ni joni muratorera ku ndona wa text na mwiri tugiwa mutongoragia nake kuria kisti etagwo Janet na mwiri tugio aretwo Shin Jin good ona mundu gwitwo Evan ya mugeithia muno mundu gwitwo kinuthia wa Day Printers agakiuga mtetezi ni maugura uga na agakiuga ati koja gwitu Deya ni magatukora ngamite kuria Deya nfaho ya 2027 bwana Kinuthia the best no kana mere Mwangi Junior akiuga etheini na akiuga ndimugeithie muno Pastor Timothy Gachagua akiuga nake etheini mundu wikaine ta Joseph Njoroge akiuga kuma kuria mwena wa Kiriri Deya ndani ya mitambo na nimugeithie ni mundu gwitwo Kimsi Kevo akiuga na naruga farafara cia Deya hakuna niki kwari na mbere kumtetezi niki mtetezi Deya Leule farafara leule no amenya ni ndaria gwiro ndirahura thema ariama mundu tuno daya amekujira wera ni maheo kahinda ndauga ndirari kutia njega baba yao Simon Mwangi akiuga kona ni mitambo na kazi na mundu gwitwo Ken Mukoma roho safi ni mugeithia muno jaba ya fata mundu gwitwo Joseph Njoroge akiuga na tuangaliliwe barabara uyu ni ungi wa farafara yangu yupi zikue zinaka barabara kwa hivyo matisama hamwe ndio kaniro moya MC wa kuno MC wa gwitwetagwo Honorable Munga ndio ni Munga ni gumutha gucirioke tatu ne yagucera ndio guka guku etikire kutatua mathina maya muone nake muone mwire mathina ni maingi muno Karimi agakiuga etheini wa mitambo Marion Kure agakiuga Jen Karimi asante Marion is my colleague mundu gwitwo Marion Kure mundu gwitwo Pastor George Goge akiuma kuma kule mwena wa Thogoto mundu gwitwo Dr. Hook mundu gwitwo George Goge akiuga salimika sana Kariuki nimesalimika sana mchungaji Pasi mundu gwitwo Paul Njoroge mundu gwitwo Kimsi Kevo ao theni marakiuga mamugeithio nange mundu gwitwo Kimsi akiuga salimia sana mundu gwitwo Mukoma Daniel Jogu kuma kule mwena wa Raini Banana akiri mitambo-ini yori wa mitumba mundu gwitwo Gaturu Joyce agakiuga good morning mtetezi Frederick agakiuga atiriri good morning Muthingi TV there is an affordable housing project in progress at Ruiru town however I concur with Waweru mtetezi Kuro akiuga the modalities of owning these houses are still not clear to the common mwananchi kwaja ne wako ugo kugaga not clear na ndikire na damorera ugo kinagobaga that ni maita mere igicokera hena rent to own na hena riu ya guthii kuriha ugatuika yako good ya kunegona none kwiguithanirie indo icio hatire handu irateithia wa Vivian Yota kile kuria mwana gitengera mundu gwitwo Vivian Paul Goge na mena mundu gwitwo Peter Githi na mundu gwitwo Penina Jerry wa Garariga ni wengi sana na makiria Dr. Hook once again kuma kuria mwana wa Kikuyu katho cia mwanya ni gwitikira twaraniri hamwe na ithuĩ tigana mathaa mathira no tungionanira njung'wa ha tuthiage no riu ni wega tukorwo tukirikiriria tabarira itu muthenya wa umuthi tutanatiriha mundu gwitwo Wachira undu kugeithia andu eri kana atatu na unigio tuhe muhwa waku wa kurikiriria muthenya wa umuthi hari mundu wa kwirorera rucini ruru ni ngatho muno ngurikia na ciugo cigwetagwo ni muno ni mundu wetagwo Isaac Mwaura the government spokesperson serikali inasimama serikali iko imara na itasimama kwa uzalendo kwa wananchi wetu good nijitikiria ndumere message kuri anake aritu aria marugamite kiama kia UDA hena aratako ta Collins KU uri arugama kuri Radmawe James tanatumitaga Jim Wahuka kirugama kuri Starehe Youth Wing wa Senator Wadirwe kuri Kifira Jabegi itagwo Daniel Macharia ni muhostite ni murata waku mukite mukaria nake hwaini na rushini na arugama SME guku Nairobi ona Rizwa Sakaja kuria Nairobi na Gacheri Kiega akirugama kuria Kasarani
na harĩa angĩ othe itanagwĩta mũrarũgama iturwa tofauti cia UDA na mwendetĩkĩria wega na handũ hothe mũrenda tũmũteithie ndũkũmũteithia tondũ tũrauga atĩrĩrĩ tũguo nĩ tũnaugire the future is pregnant and youthful. Yes. Joke geithia andũ tutaga nao wĩra harĩa nĩ ngwĩrire ngoragwo ndũmahanda rathi harĩa taũni Kwera Road 3D signage kũrĩa twĩtaga 3D signage Crown 3D signage kũrĩa tũthondekaga 3D signage na 2D tũhũthĩra Aruco Perspect na maũndũ mangĩ ma large format printing no mũke mũgĩtũ support nĩgetha wakinya 2020 yakiona cia kũmũcokeria muteti na muteti Thashia mwanya itikira kugeithania. Asante. Ngomba kugeithia my family, my wife, ngeithie twana twakwa hau Brian, Lucy and Sophie. Umothe ngeithie na nyingi. Ngeithie andũ oteti wa Limuru. Ngeithie mũndũ gwetwo Erastus mwene Limuru, Mariana Kimani. Ngeithie mũthuri nyendete Bazu na nĩ arandomire apologies nende yakwĩrire. Mheshimiwa Mwathi. Mheshimiwa Mwathi. Ni ka emergency karamunyitire. Tulikuwa tumepangana kila kitu. Koguo hihi next week ni ukorwo agĩuka. Sawa sawa. Koguo tugieterere mundu gwitwo Mheshimiwa Bazu. Ucio nĩ ngamũrera na kinya gũkũ nĩ mũkaigua mũkuberia wake. Tugietereire. Mheshimiwa Mũnga MCA wakwa ndĩkĩmũgeithia ndũĩ nĩ agĩtũcindire na ndĩkĩmwĩre nake nĩtũramwenda nĩ egũka gũkũ. Nĩ ngũgeithia Rajbanema ũrĩa uinĩte iretu andeia. Nĩ mũrata wakwa. Na ka God papa taka kore. Kwena mũirĩtu wetagwo Lucy Lucieta, Dr. Morris, Sarah Edward, Mike Kenothia, Onesmus, customers yakwa Mtetezi Jazzy Stores nĩnjendagia Jazzy maoriji cia mĩbira, Jedida na wengine na arata kwothe na aciari akwa harĩa marĩ. Na ikari othe andeia ndĩmere twĩ hamwe na ndĩrĩ okuo kũhoha ti kũma gucoka nĩ thutha ndacokire ũguo nyambie mũkire ũrĩa ngũka naguo mũkũigua ũrĩa hokaga. Asante sana. Nyambere ngirigire kwĩ andũ a KU maratwĩrorera matongeretio nĩ Purity mwĩritu ũngĩ wĩtagwo Shinjin mwĩritu ũngĩ wĩtagwo nĩ mwarimũ nĩ aranjĩra arathiĩ attachment ona deputy president wao etagwo Ruse Machogu nĩ anjĩra ngũgeithia tũracira wega na cia mũico kũrĩ atongoria othe a mbeũ njĩthĩ arĩa tũtongoragia nao ciama iria ndatongoragia cia Ruto ta TVET na thaa ici arĩa tũtongoragia nao kũrĩa KYC tũtongoretio nĩ Eric Mwasia Wajikothiga ona mutumia wa CC wa trade wĩra ku-host wa Kiambu etagwo Dr. Juliet nĩ anjĩra ngũgeithie na aranjĩra atĩ nĩtũracira wega mũno na rauga atĩrĩrĩ atĩ cira nyũmba ĩciraga no tũkũmwe atĩ angĩkorwo warĩ Limuru nĩ angĩahire njamba no kuru. No concern ĩmwe tu Grace itũra rĩa Limuru matũra marigicĩirie Limuru ndeia kwĩna thĩna mũno gwĩ matũra matarĩ na thitima nĩ tũrahoya mũno Kenya Power tafadhali niĩ tondũ mtetezi wa wanyonge kwa ihinda rĩrĩ tuko na unyonge wa ndĩra tia andũ arĩa matarĩ mũthiri na mtetezi wa wanyonge. Sawa koguo andũ a Kenya Power nĩ wega marore hau na maũndũ mayũke magĩrĩte ũguo na thitima nĩ ciakinyirio na classmate waku mwathomaga nake primary anjĩra atĩrĩrĩ ũmuonie kũrĩa ũgũraga tũthuti tũtũ ũgũraga mũndũ etagwo Smiley anjĩra atĩ ũmuonie kũrĩa ũgũraga tũthuti tũtũ Smiley nĩ akũgeithia na mũirĩtu ũngĩ ũretwo Janet Mũrĩithi mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa Nyĩrĩ na athomagĩra Kisti na naja ndũkacemania ithuothe Nyĩrĩ. Sawa, asante sana. Smiley nĩ ndageithĩka mũno nawe wamũkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo ngeithi ciakwa. Asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩkĩrũmanĩra hamwe na ithuĩ tũngĩateke tũtirihere hau mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwaria tũragia ti cira tũtuaga ũguo ũteti ũragĩthiĩ na mbere na kwĩgarũra no tũgwĩtana haha tũkorwo tũgĩkĩrora maũndũ matiganĩte na rĩu ningĩ tũmenye nĩ nyũmba ĩno itũ ĩgũcira atĩa na thutha ũyũ maũndũ megũkorwo mahana atĩa na rĩu ningĩ atongoria nĩ tũmetaga haha nĩ ũndũ waku na makĩria magĩkorwo magĩkĩheana mũhwa wao na ningĩ tũmenye
rucio rwitũ twĩragwo rwĩna mbeũ njĩthĩ na aya nĩo makuĩte rucio rwitũ kuona atĩ mahinda nĩ marathiĩ macenjetie na mathaa namo matigĩetagĩrĩra mũthamaki. Ngatho cia mwanya nĩ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ, hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo na andũ arĩa othe tukiuma nao kũrĩ mwena wa Facebook, kũrĩ mwena wa YouTube, asanteni sana. Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke wega na rĩu mũkiumagara, Ngai wa moyo akĩrathime wĩra wa moko manyu mahinda mothe. Ni nawe twacemania na ũnjĩte Kariuki wa andũ atĩ nĩ ngwĩtĩka. Have a lovely day. Goodbye.